to launch this moment. Kĩrugũrio-inĩ gĩa kamĩtĩ ya rũhonge rwa igoti ĩgiĩ ithurano, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie kwĩhotha kwa rũhonge rũrĩa atongoragia gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na mũtaratara wa ithurano ũtarĩ na igeca, ũndũ ũrĩa aroria ũiyũkio nĩ atongoria a honge ciothe iria ciroretwo igũrũ gũkinyanĩria gĩthurano kĩna ũma, waragania na kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka nĩ a Kenya. Electoral justice is a shared responsibility, and it is only through sustained collaboration and working together that we can ensure we have a peaceful electoral process, an electoral process that upholds our constitutional vision of free, fair, and transparent electoral process and foster the consolidation of our democracy. Mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u nĩ athurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano ya rũhonge rwa igoti, akĩihũria ithenya rĩa mũrunawe Mohamed Ibrahim. Kamĩtĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya bata harĩ kũnina ndũgamano cia thutha wa ithurano na kũiguithania honge cia watho mĩtaratara-inĩ ya ithurano. We are definitely already in the pre-election period of a high-stakes competition between the political actors and a contest that must be properly conducted in order to reflect the will of the people. Campaigns have already started ahead of time, and that campaign financing is already on the rollout. I think we need to just say it is time for all hands on deck. Meharĩria-inĩ maya, mũcirithania mũnene no orĩtie mbunge ĩhanyũkie ũthondeki wa mawatho ma kũrũnga mĩtaratara ya gĩthurano nĩguo ikĩro cia waragania meciria-inĩ ma a Kenya cia mbarario. We must draw lessons from this experience and commence early resource mobilization efforts to ensure we are fully prepared and well-resourced to meet the demands of 2027. IEBC must work with Parliament and relevant organs of government to conduct by-elections in those areas whose elected representatives have vacated their seats for various reasons. To this extent, I realize there is a challenge because a writ was issued by Parliament which required that by-elections be conducted within 90 days. The 90 days have elapsed. Koome ahinyĩrĩirie atĩ meharĩria ma gĩthurano mathiĩ na mbere na kwĩgucia ũhoti wa kwandĩka andũ arĩa magĩrĩire na kwambĩka mũthingi mũrũmu wa gũithĩrania macira nĩ ũndũ ũkũhutio na njĩra nene. Mĩaka ĩrĩ ĩrĩa bũrũri ũtigarĩte nĩguo rike gĩthurano-inĩ, rũhonge rwa igoti rũroiga atĩ he bata honge ciothe cituranĩrie icoka ciacio nĩguo cihote gũthara mahinda. A huge challenge that still remains is the timelines of the 14 days that the Supreme Court must make a decision, and the same must be balanced vis-a-vis preventing the country from going to chaos vis-a-vis the timelines that are given, if they are appropriate or not. And that is a question for our political class and the legislative arm to be able to answer. Commissioner erũ a IEBC nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya wĩra wao, na moigĩte atĩ nĩ meharĩirie kũrũnga mũtaratara wa gĩthurano nĩguo moimĩrĩra matwarane na wendi wa a Kenya. Kĩgeranio kĩao kĩrĩ harĩ ithurano nini, kĩmwe kĩa ũseneta, 6 cia icigo cia ũmbunge na 16 cia ũrũgamĩrĩri wa wondi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.